Meharĩrĩria-inĩ ma mũcemanio mũnene wa kĩmabũrũri ũrĩa ũtanyĩtwo kũhuanĩka mweri wa 11 wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na kũramata marĩa matũrigicĩirie, ngwatanĩro citarĩ cia gĩthirikari nĩ cianjĩrĩirie gũthomithia mũingĩ matũũra-inĩ kĩhoto kĩgemaine na ũgai wa mĩgũnda na ũrĩmi mũkinyanĩru nĩguo gũthingatithia ũcenjia wa rĩera na thutha gũkinyanĩria na kũgacĩrithia ũrĩmi. Iwapo wataanza watakuwa wanakutana kwenye huu mkutano waweze kukuwa na yale maono ya kukumbana na mabadiliko ya anga kwa njia ya uwazi, wakuwe na ile kitu tunaita kwa lugha ya Kimombo deliberate effort ku combat climate change. Kũrũmĩrĩra gũthũkio kwa rĩera kumana na kũingĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, ngwatanĩro ici irendekithia andũ ethĩ na atumia kũheo mweke ũiganaine wa kũgaya na kwandĩkithio kwĩgwatĩra mĩgũnda o ta arũme nĩguo mahote kũmĩtungatĩra na gũkinyanĩria ũrĩmi ũrĩa ũngĩthingatithia mawatho ma kũramata marĩa matũrigicĩirie. Investment nyingĩ nginya iria ũngĩka mũgũnda-inĩ, atumia kana arika matingĩhota gwĩka ũguo tondũ mĩgũnda yao, mĩgũnda ti yao, nĩ ya athuri. No tũrenda kũmamenyithia kwĩ sheria iria ciĩkuo Kenya na no mahote kwĩrũĩrĩra. Kwa hiyo sisi tungependa kuwarai wazazi wetu watupe fursa na nafasi tuweze kuwa na kipande cha ardhi, hata kama hawatatukatia wala kutupa, watupe nafasi, watuonyeshe angalau sehemu ambayo kama mimi kijana nikitaka kutoa chakula ama kupanda miti ninaweza kupanda, ninaweza kuotesha mazao yangu. Okorwo wĩna ĩka ĩmwe ĩ gakuota nĩ kanjiganĩte nĩgetha thiĩ hote gũ practice ũrĩa tuonetio thukuru na nĩgetha ona niĩ mwenyewe hote gwĩkũria. Okorwo nĩ ta mũtĩ ĩ ngũhanda, no ũgũthiĩ kũhandĩra kũ? Mũciari egũthiĩ erũgamĩre na mũtĩ ũcio aige nĩ mũtĩ wake, kana atema ĩ ndekũririkana kũhanda, no ta ndĩ mbeũ njĩthĩ niĩ nĩ ngũhota, okorwo nĩ ta mũtĩ ũcio nĩ ngũhota kũũtunza. Rĩu marathiũrũrũka kaunti-inĩ ciothe magĩthomithania kĩhoto gĩa kwandĩkithio kwĩgwatĩra mĩgũnda, magĩka kambĩini ya atĩ mũcemanio-inĩ ũyũ wa kĩmabũrũri wa kinya arũgamĩrĩri nĩ makahota kwarĩrĩria na gũkinyanĩria kwa ũma wa andũ ethĩ na atumia nĩguo matacũkie makinya ma kũgitĩra ũthũkia wa rĩera. Si, hakuna flow ya pesa kama kitambo, na unaona tunajaribu kupigana na hii climate change, watu wajaribu kufanya agriculture juu sasa kama watu wote watatoka kwa mashambani wakuje town, nani wata practice zile agriculture? Hakuna mtu ata practice. Ona mĩciĩ mĩingĩ nĩ yorĩte mũno, ona ciana nyingĩ irorũra gũkũ taũni nĩ tondũ mũthuri rĩngĩ nĩ anyitire mũgũnda ũcio athiĩ endia na ndinahusicwo hau akĩendia mũgũnda, njuge nĩ ndetĩkĩra, nĩ tũiguithanĩirie na mũthuri wakwa mũgũnda ũyũ tondũ twagũrire nake rĩ, nĩ tũiguithanĩirie nake na ciana citũ nĩgetha mũgũnda ũyũ twendie tũgakũria ũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ ndĩ mũtumia njokaga kũmenya mũgũnda nĩ wendirio na rĩngĩ mũthuri athiĩ mburoti na kũu na acaria gacungwa na kũu, niĩ na ciana ciakwa tũkorĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.